Kana muno ni undu wa miario ria mwathi na mbere na kwaria huko thini wa studio na ngakwira maundu macio mothe twakorwo tukiaria na ndumiriri ciothe mwatuma huko thini wa studio ni ndumiriri njega na ndamenya ni mukwiruragira hirio tuma na njamba iyo yaku makuria kundu gwitagwo Nyeri na tu yuma mwihoko muturire gaka ni kahinda ga tabarira yake muri no mbere gutwarite monologue wa studio nigetha turore maundu macio megie kana maundu megie horo wa unduire witu na Mike Jenga reke nyambe guthomere mohoro maitu na njira nguhi maitha riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji makiria ma ategi na endia a thamaki 500 kuma miena ya Shimoni na Mwazaro gicigo-ini kia Lunga kaunti ya Kwale ni mambiriria kuhuthira mutambo wa kiriu wa guthondeka barafu na kumithia thamaki niguo guciga kwa ihinda iraya. Mutambo ucio uria urihuthagira hinya wa riua urarongoreria kuongerera wagiriru wa thamaki na irio ingi mbere ya gucitora thoko na guteithia ategi a thamaki gwithema na hathara iria yumanaga na gubutha gwa thamaki na irio ciaga thoko. Lawrence Ng'ang'a ni mwandiki wa mohoro na ari no uhoro uyu kuma kaunti-ini ya Kwale. Wonjoria munene wa aikari a miena ya Shimoni na Mwazaro ni utegi na wendia wa thamaki. Maita maingi thamaki ciao ni ithukaga ni kwaga njira cia kiriu cia kucihotithia guikara kwa ihinda inene na gucungiriria hathara. Gukinya kwa mutambo uyu wa guthondeka barafu na kumithia thamaki gicagi-ini kia Mwazaro ni kuriukitie kirigiriro kia ategi na endia a thamaki. Tukipata wengi tukiwakausha twaweza kuwapeleka kwa market na tukauza tukapata kipato kulingana na hali zetu za hii community yetu. Hali ni duni sana. Ukikausha kwa hiyo temperature ya juu unakausha kwa muda mfupi, alafu wale inzi na wadudu ambao wanapenda kuja kwa samaki wakati unakausha, kwa sababu temperature iko juu, sasa hawako tena, na kama hawako ile quality ya bidhaa yako itaenda juu. Mutambo uyu uria uhuthiraga hinya wa riua wina uhoti wa guthondeka kilo 1,500 cia barafu thiini wa mathaa 24. Mwena uyu ungi ukiumithia kilo 480 cia thamaki o muthenya. Ni teknoloji ya kiriu ya kugacirithia wonjoria wa mai-ini iria irehetwo guku ni ruhonge rwa uthuthuria wa mai-ini na thamaki KEMFRI, ruhonge rwa uthuthuria wa iganda na uthii wa nambere KIRDI na Technical University of Mombasa. Ilikuwa inachukua zaidi ya siku 7 kabla akauke kwa kigongo. Lakini saa hizi kwa kupata mtambo huu, hii dryer, huyu samaki anakaushwa kwa masaa yasiyozidi 18. Amekauka na yuko tayari kwenda sokoni Mwangulu, yuko tayari kwenda Voi. Mfanya biashara binafsi anaweza kuja na samaki zake akausha na aenda uza. La pili, mitambo hii pia inaweza kuchukua samaki kwa wavuvi, ikaushe na pia iuze. Alafu sana soko letu kuu ni kule tunasema bara. Ama zile sehemu ziko mbali kutoka baharini ama kutoka kwa zile sehemu za uvuvi. Utaaramu uyu ni njira imwe ya kuhitana na ugaruruku wa riera hari kuhimbiria uhuthiri wa hinya wa kuhuthika mutheru. Uhoti waguo wa kumithia thamaki nyingi iria cingiikara mieri 6 nginya mwaka umwe citeguthuka ukihura njeki kioneki kia uiganu wa irio bururi-ini. Amu ni urumithagia thamaki hindi iria kimera kia utegi ke iguru na guciga niguo cireo matuko ma thutha. Kuna kipindi kingine huwa samaki wanapatikana paka wana kazi. Hapo ndio wengine yaweza kuleta ukakausha, kwa sababu uwezi uza wote kwa siku moja. Tunatafuta mbinu mpya za kutafuta uvuvi wa sehemu za bahari kuu. Hii teknolojia itakuja kusaidia ambapo tutafaulu kuweza kushika wale samaki wa kutoka bahari kuu. Itasaidia kuja kuwakausha hapa kwenye hii teknolojia ambayo tunatumia. The real issue here is food security, job creation, keeping the young people around here engaged, keeping families stable and happy, and all the sustainable development goals about tapping into green energy. Irio ingi ta ngwaci, mianga, coconut na matunda mithemba ngurani no ciumithirio haha na kuigwo. Mutambo uyu wa guthondeka barafu na kumithia thamaki na irio ingi ukihuthira hinya wa riua ni ukuhura njeki ategi a thamaki na arimi a gicigo giki o hamwe na kwarahura wonjoria wao. Handu-ini ha Inooro TV de Mwazaro kaunti ya Kwale, njitagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Nega muno
jambe itu ya mohoro kuma muno cio wakwa igwitwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi ni undu wa riboti iyo yaku na riboti yaku ni yatutire mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri mohoro mangi niwona cihanda thaa ithano cia rucini gaka ni kahinda gatabarira yake muri ngukwirite na muthenya wa gatano Mike Jenga augire keheri-ini we akwariria maundu megie uhoro wa unduire witu muthuri ugwitwo Jenga wa Mbui kuhana tia kiroko giki gutirikana on hanini ndigwete kunuka na cere no thikiriria na nitukwira ndetera Kamau ni njiaga cigo ciaku ndera Kamau gutirikana icio tucigo ciakwa ni cigo ngombete kwi muthuri ugwitwo Jenga na tondu ningikombire ni nguri hathire umuthi murenda kwaririria ki umuthi ni tukuingira muno ona tukioyaga ciuria ni tukwenda kuingira muno oro wigie mihiriga itu kenda muiyuru niguo tuthie twanjiriirie kuri Anjiru tuthiete oguo ri tukwenda kumenya aya meragwo mahano niki na aya meragwo mahano niki tani tondu mugaciko ri niguthikiriria Karanja wa Mwangi na Wachira Kiboi na matikatuingirire muno agaciko twikio no inyuĩ tondu we wi Mũmbũi ri ni ndi Mũmbũi ndikigua mwĩci ũmbani ndikoya kwanĩrĩra muno ko ukiaria na capital letters nitugucokereria ningukatha ithano na mohoro no ningwandika handu thikiriria mihiriga itu ri tuikaine na ki na mauthi kana hina maundu maria na mitigo hihi kana tundu twikaga tutekumenya nima kiharo ni kianyu asante na karibu sana mwero ni mituro cini ro muthi ni ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ thĩinĩ wa session ya Inooro TV tukwiraga kaingĩ ma ati o niguo muciĩ wo tuginotana na guku titakuo kumagwo niguo muthuri ti Kamau atwiraga wakang'ethe ati tiga ta guku kumagwo karibu sana ni tabarira ya kimuri twaithie na mbere na gucokia ngatho muno ni matanya makwa ati haria hothe muratwira muri kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho muri thayu tago Jenga wa Mbui o muthenya ni njugaga ni thayu muthuri karibu asante kuma kwirigana niguo Mbui haria tuikio ndakwira atiriri o muhiriga ri na mauthi maguo nima na ubani andu monaga hihi tari kiugo kiuru no ikuyo biu kumbana ni guthakara mwanake murungaru eragwo ni mumbani ni aromba andu ni aromba aihiki kumbani kuga tukiuga nyoni ya huma gutiri muti itekaga atia itombaga gutiri muti itombaga so ni kuga kiumbani ni uromba andu no riu gukega na kuria andu magikoma kwenda kumbana ri igutho ntagukimaramara tondu nduri na msimamo no ciumbani ni kuga ni arume athaka tondu thaka ni cia ithaka na tumia kana thaka ni cia mugunda na iritu no riu kumbana ni kuga handsome men Kugo people should get it heka ndo ndegwa haha gero ofafanue si uri ori ndisi gero mo ofafanue kumbana na gutharia good the how uguo ri indi atukuga mundu uyu ni kiumbani nake muiritu uyu ni nyoko kana muiritu ucio ni muthaka turamba kwaria uhoro wa the physical appearance uria mundu ucio ahana na uria obitwo na murugamo wake riu tugicoka kuga mundu ucio ni ngatha iyo riu ni mitugo twaingira mitugo-ini ni mutumia ngatha kana tuge uyu nake ni mundurume ngamini turaria uhoro riu wa mitugo ya mundu ucio tukiuga uhoro wa itharia in the context iria yuikaine umuthi ni kuga githaria ni mundu ugithiaga gutharia mici actually ungienjera wega ni gukora itharia ciari andu aria mathiaga mici gwa thuri gutharia na atumia ao gutharia kigongona kiao kioriri so in principality gutharia ni guthie kwa mutumia wene ucio ni githaria ni githaria kieni kio ciragwo kugitwo wega to cio kai gathikiriria muthuri ekwe mutumia uriku mutumia no muthuri no atumia ana itharia cio kai ni cia menyaga migendere
Zikamenya muthuria kwa mutumia uria mukuru. Aya ngita. Ndabari na survey. Na tondu ndari urura ri. Atangikiurura. Kuathira ri kwa ri kiria ri. Sike muda kuria. Na uguo ni wega andu matofautishe hindi auga mundu ni kiumbani oiga ni muthaka uguo makiuga kiumbani kiumbanaga ona kina ikunia. So uhoro wa kumbana kana uhoro wa kumba mundu ni uhoro wa kuga mwanake ucio ni muthaka, Ambui ni umbani, Ambui ni athaka. Nikio na ikuo kingi metagwo ethetheria guthetheruka. Unaona tondu ni makuragia maundu na Ambui acio no meragwo. By the way gutire mundu amba kuhuta ta Mumbui. Ambui ni mariaga hairio thieke research haukanda ntukandaga akuri Ambui ni mariaga. So anyway gwithia no tugeithie mwiroreri oro tie turageithania ni kundaririkana amugeithanie tondu riu no nginya turikire tuingire hau no nginya turikire hau niguo mwiroreri maritwa njitagwo Karanja wa Mwangi ndi mwithira andu wa mbare ya Mururia na ndi muihwa na Angui abare ya Mwenda na marika mere mokuri wa thi ndi warika ria Maina ngaciarwo ni Mwangi gituke umo ni kuria Rwathia Muranga kundu gwitagwo Kiru nikuo maitha maitu moimite tugayuka tugagikurira Nairobi ino undu gwitwo Marurui na tugagetha miaramano nigetha tuhote gwikara o ta andu aria angi kana mwana uria ungi waciarwo ndina ngeithi tu ngwenda gukugeithia cia muthuri umwe ugwitwo Engineer Kimotho. Engineer Kimotho ekuria Juja Farm turari na keira turari gwake na tutuga muno na aranjira niyo kwanyu muno na niyo mbare ya Kibiku iraje ngathi ageithie mbare ya Kibiku akiwe muthuri muno igwikinyia ngeithi icio na ngagikena muno na mwirori ngagucokeria ngatho ni guturora na gutwenda na ni ninyu mutuma turoke haha. Yes, asante, thank you, ngatho nyingi muno. Akivoi karibu rai muingi ngatho nyita ndiakiona mahoa uria makirirukite kuria kiria no ni thumbi ya muthuri ngokira ngagemio ni Ngai akange ona kwi mundu anjuragia ini ndao hakaga cieruhe ni Ngai akona mbatie kugemagema ngongererwo ihoa ni mbwenji karibu kuma twirigane niguo ni ndio na uru ndio ku Ngai nyanjigite wega ngeithie mwirorera ndimwira geithike ngeithi cia thayo ni njitagwo Wachira wa Kiboi ndi mugathingia kana muirimo tondu muthe ndaigo turaria cia miriga kana muirimo wa mbare ya cai na ndi muthuri wa rika ria Maina njeretwo tetwo nyerega tura kanini getagwo Mukarara na ndi muihwa na andu magwitwo Anjiru wa mbare ya Ngoya na no ndi njoherere ngi ya muka wakwa ya kuria kwa Ambui abare Ikonyo kuria Kirinyaga riu ndikiri uko nigetha turunge na twariririe na Ambui acio no igwa mahutia acio abare Ikonyo na we ndaigwa uri ona Ambui ucio uthetheria no ni mari undu mari andu aya ona tondu mari ni makuria muno Ambui aya matiganagira na ni bari nganja muno nganja na matingihoka mundu Ambui aya ati atuike ni akwihoka ta wona undigire computer ino no undijuthagirio ri hari kana mundu ucio mutiyo akwihoka mundu na yenya na nganja ni mwingihaga muno na mukuru urenda ni mutuirie weta meragwo ni mari mukuru ndaniki kana meragwo ni mari mukuru ndaniki ni nganja icio na raini ikugeirwo ni Karanja ya kuga atiriri ni mari hota muno tondu na ria ngaragu yao ya maingiheire ndari ni undu wa mukuru ucio wao we ndari mendirie kahinjahi bakiuga atiriri twaikara haha turikuira haha makioanira kahi makioha nguo cia tumia gaikara kairetu magikaringia thuguri-ini nigetha mathi magagikino kana indo o mari ari mahuna kahito gagicoka uguo niguo mekire uguo mukuru wanyu anda nikio Karanja ruga ni mukuhuta muno watu akwenda irio ri mutina thina muingi no hara hanyu hatoka wega muno ri ni ati no mutiendete mithaiga muri andu ega iyo na hanini Mumbui mithaiga mutitindagirira na menya muyo mithaiga na ithito icio no ni mukio bado mutihana tanie
ni de muirimo kala mugathigia akoro hari andu na riu ndore kamera wega matendete ubani ni agathigia kana airimo na tikwenda matendete airimo matio bani tondu riri matwikaga ona makigia muka muirimu ni athinikire muno tondu ndari hota kuga niwe ndirenda haicire muti iguru mami arakario ni baba tondu akiri mugathigia baba mami amwiraga ndaigua akiuga atiri na niguo mutamenyaga maundu mwahaicire muti na iratu nginya mukigwa no ndagitwiria kuhaicia muti ucio na iratu kuhamba muti na iratu gwathire atiri ni ati iratu mahamba muti ri mahamba to niona muiritu muthaka no ni maramwenda no kwiaria na nikio muonaga ndithina muingi kwiaria ni hinya twithina muingi muno wa kwiaria akigwana muti uria agona muti uria agwitwika oyo woraga mundu na gutwikaga nie kirite gathakame ka mburi muhuko gagicarika ayetwika riu we no nginya kahiuhirie mundu uriku hiuhirie mundu uyu muirimo no nginya hiuhirio nigetha ahiuhirio agitwika mundu andu aya na marahiuhaniria mari o nyumba riri akiyuagirio akigaruraga muthuri uria kumugarura nigetha akimuhe tuirio turia ri maikinya handu maikira na atiri riu we ono ngikara guku ri gutire thina riu rugano rwao rugigithii na mbere nikio twiho agathigia ya mbari acai bata watwariririe uhoro uyu ni riri tondu wahota kuona uhikanitie guku kana uyu ahikite guku no akora ugakora he kaundu gathiaga and especially gwa kahinda gaka karia andu maragicemania naruo muno ni macemanirie ni mathire riri ringi twathi kuhanda ithigi kidogo riu ona tutikwamba guciita maritwa tondu nyingi kwina njoka ng'eni gitumi kia twariririe uhoro wa Aboi Agaciko ni kwenda kumenya traits character traits iria tutana ithungu character traits ya mundu uria wahikira na mundu uria wahikia katwajie na kwa twajie na gwitu riu ri nigetha twambe tusete kiwanja wega kuri mwiroreri ri tukamba gutara mihiriga yothe kenda muiyuru nigetha uria uratuthikiriria na aratwirorera ambe ahure thimu tondu ni njui kwina ingi muno matoe mihiriga yao tukwamba kumitara nigetha uria mucia toe muhiriga orie mami wao riu kana ahurire mama kana ithe akimenya muhiriga wa mbere ni uria wa thoguo cio niguo muhiriga waku kama mwanyu ndakihikite ni mukegeu no ko muciaritwo na mburi mugaicoka mucie mukayo muhiriga ni ya mama uweigua wakiboya uga ndi muihwana kana ndi kaihwaka araguo horo wa muhiriga wa nyina so muhiriga wa mbere gikuyu-ini ndahota kwa kumetara uria ithiete no ni ngugeria muhiriga wa mbere wa muiritu wa mukuru wa muiritu etagwo Wanjiru Wanjiru ucio niwe nyina wa Anjiru na ritwa ringi ni metagwo Amagethe ni tukurora riu niki giatumire kana wira wa Wanjiru ni uriku kana mauthe mao ni mariku muhiriga wa keri nicio twitaga wa Aboi ni nyina wa wetagwo wa Aboi na no metagwo ethetheria na ni athamaki meragwo ni matunyi mendirio athamaki wa indo cianda irio cianda ukayo ni Anjiru no tukurora hau agatatu no tuge Wacera nyina wa Wacera nowe wa Njeri kana Njeri na niwe nyina wa Acera amba inya twina Agaciko ntukuna ni metanitio na Njiko na githungu tumitaga kiln ile sina gacuma to ni mari na uturi muno niwe nyina wa Agaciko kana Athimi kiuniki ni ritwa ringi ria Njiko ni ria ehuhagirwo good ne ikage kate cuma igategetura cuma no menya moyaga tiri uria wetagwo ithanga riu ugathio by the way actually nturerora philosophy wone andu acio ni kuruga marugaga cuma kutuga horo wa muthimo ciana ciumite muthimo-ini wa ng'ania Njiko ni ri muthimo tukorora hau na no uri jokia thutha nyingi unjire Njiko ino
na haria nyingi ciana ireka ati tiho hau ukite muno no turingira ho airimu no agathigia no turona mauthe mao no aciranageria gutariria no ni andu magia miri muno actually ni ndarora oro wa gwitwo agathigia ta guthiga gwithiga ni kuoya na irimu wa irimu dukano anyita they used to have very big bodies no githoma mafuku matire ni meragwo andu acio mari na hinya muno marimo airimu mangeoire kindu ni mekuoya kindu kirito ona ndungu na ki kuma hau namba ithatu twina aithira andu ciana cia waithira na waithira nowe wa ngeci ucio niguo muhiriga wakwa aithira andu meragwo ni thigari na no maithiranagia maundu undu wa gwithirania no tukorora aithira andu na hau ni nyenjeire muno tondu ni kuo turi na agui na twina basigana twi mugwanja turi na agui no aithiegeni aithiegeni aya ungerora ukui kiugo ukui ni agui ndiragio ni nyangui ndi mugongo mundu othe winaga ni mukui kana poetry so no metagwo agui kana aithiegeni then muhiriga wa kanana twina dukano wa kanana wa kenda ni digire gutara twina agari na agari no metagwo aithe kahuno nio makiragwo ni marerire mahatha kana kahuno kau ndumbo-ini ta incubate kana aithe kahuno tondu tene riu ona premature birth mwana ucio ndagikuraga ndumbo yathondekagwo na mathanjagua makigwa na mahiho makigwa makomithio magathondekwo wega makaigwo hau mwana angikara hau ni handu hena urugari mwega muno ekuhota gukura ni angari tutigitie muhirigo ungi uri kuitagwo etete tuthathiite kwi wa kiuru ndo atathigĩtie wa kĩũrũ ũguo ndihĩtĩtie andũ nĩ megũtwĩra ndiũĩ nĩkĩ ndigire gũtara ngũthiĩte wega mũno akĩũrũ nao no ambura ciana cia nyambura kana wa kĩũrũ na no metagwo ethaga tũgacoka tũgathiĩ kwĩ warigia ngwĩcia twatara wega warigia nĩwe mũicaka mũyũ kana ciana cia wa mũyũ na niwe wiragwo ndahikire so ungirora kuma Munjiro nginya Muicaka Moyo gutire moyo ko thiini wa thi no utari hau gutire moyo ko ngiganda ciaritwo gatakati-ini ka mihiriga yo kenda Muiyuru na ni tukorora attribute kana hihi mauthi ma andu acio na ni ukuona ni matwaranaga kuringana na muhiriga uria mundu aciarwo warigio wiragwo ndahikire ri ni atumire ni nyende gwika research kanini ngenda kwiyuria atiriri wa mbere niki giatuma Mugikuyu akorwo ni airitu atire kurugano rwa nake rukorwo very scant ni airitu uguo ni muciari na ni airitu othe na niki giatuma Mugikuyu oige uyu witagwo Warigia ndahikire riu ungeria kurikarikira hanini ni ukurealize turari uhoro wa mundu aciarwo thi no ni kuri destiny iria ikoragwo athurirwo ni Ngai na ni kuri destiny yake ya gwithurira kou ni kuga kirira giki information yakio irageria kuga wewe wi Munjiro ni kuga hena kaundu Ngai ekirite thiini waku wewe wi Munjiro by default ni ara hiyo taro rakamenya tondu nduyui na nigetha umenye kaundu kau ni ugi wa maithe maitu wa miaka mingi uroiga tondu wi Munjiro wi Muirimu wi Mugathigia wi Muithiegeni so ndudo okoro ciaritwo hau ri hena ka special purpose gethiini waku despite maundu maria mothe urenda gukinyira thiini waku wina kaundu gekiritwo ni Ngai na kaimite kuraya ma
karia utangihota gucenjia kehea ni muhano mwega umuthi ukigura thimu ya 128 GB memory ni 128 GB hena memory utahota ku access tondu memory yo irahuthirwo ni system ya thimu yo yenyewe iyo ukigura ngari ya 2500cc logbook ine ndikoragwo yandikitwo 2500cc ikoragwo yandikitwo 2490cc hena cc 10 ciratigwo so we ugiciarwo ri tombo waku ri kana hakiri ciaku ri na mwicirĩrio ũrĩa ũgwĩciria maũndũ na maũndũ marĩa ũkũmenya ũgĩkũra ri kũrĩ na ga percentage ga tombo waku karĩa gakorwo gatigĩirio mũhĩrĩga ũcio na ũhoti waguo karĩa gakohotaga we gũgũ-propel kana gakahota we ũhote kũgucia hinya ũrĩa umaga kwĩ Ngai wegemaine na mũhĩrĩga ũcio na twĩnjĩra biũ tũgakora ona kũrĩa Egypt Kemet nĩ kwarĩ ũguo nĩkĩo tũgĩa na Pythagoras numbers the numerology nĩ 9 na 0 mũthĩgi wa ithe kanyi nĩ wa makundo 9 na gĩkundo gĩa 10 nĩ harĩa anyitĩra guoko ũguo nĩ ekũratha thũngũ ya nĩ mũtĩ nĩ ekũratha na makundo maya but represents a decade kĩu nĩ kĩrĩra kĩngĩ all together but tũroiga warigia ndahikire that could represent 0 energy Mũnjirũ niwe namba ĩmwe niwe ũgo wa Anjirũ nĩguo wĩ igũrũ mũno Anjirũ mbarĩ ya Mũya Anjirũ mbarĩ ya Thirũ cũcũ witũ baba warĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Thirũ no anyita na thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ tene gũtirĩ mbara kana itaha kana ita rĩngĩarahũrirwo Mũnjirũ ataragũrĩte agwa yake ndĩmekũragũra no ũrĩa ũrĩthiĩ ũragũre na aragũrĩre mwarahũri wa ita kana mũthamaki wa ita Toyeki wa Hinga no nginya arĩo na mbũgũ cia Mũnjirũ ũrĩa ciroiga tondũ Anjirũ nĩo matigĩirwo thĩ Gĩcirũ kũira ya agwa arĩa marĩ ng'ũ arĩa maingĩraga gĩthaka makoima na mbogo marĩ Anjirũ kĩmeragwo nĩ marĩ kĩndũ na kĩngĩ nĩ marĩ nyanja ya Irogoci mugaga nĩ tũrokaga ithuĩ tũrokaga merogete tondũ Anjirũ meragwo nĩ metaga hiti ndaci-inĩ ĩgoka na mĩthaiga yao na ithitũ ĩgoka so ũngĩenjera wone Mũnjirũ being the first born o tũrĩa tugaga first born nĩ wa Ngai Anjirũ thĩinĩ wa kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ nĩ makoragwo me na special place na nguga ũguo tondũ nĩ nyenjeire na nĩ njũĩ mũndũ wothe Mũnjirũ ona mũndũ wothe mũgo Mũnjirũ akoragwo thĩinĩ wa marigithathi mogo enogo thĩinĩ wake nĩ meragwo nĩ moĩ mĩgendere ya maĩ ona hĩndĩ ya ituĩka ona mbara ya Mau Mau nĩ ngwenda ũthiĩ ũrĩenjera agwa arĩa marĩ mbara-inĩ ya Mau Mau arĩa maragũragĩra Mau nĩ gũkora Anjirũ marĩ aingĩ ũguo rĩ Mũnjirũ mũndũ wothe wĩtagwo Mũnjirũ thĩinĩ wake enogo Oba nĩ kũrĩ mbarĩ ya Mũya mbarĩ ya Thirũ kũrĩ mbarĩ ya Mbogo twĩ hamwe ũguo mbarĩ icio ciothe cia Anjirũ nĩ kuga tũrageria tu gũtofautisha kũringana na kũrĩa mũndũ akiumĩte in terms of nyũmba na mbarĩ no the fact remains wĩ Mũnjirũ to nginya Anjirũ othe magĩkorwo ũgo wao nĩ ũragũri twakiuga nĩ kũrĩ ũgo wa ũturi twĩ hamwe ũguo no ũkorwo wĩ Mũnjirũ na wĩna ũgo wa ũturi although agwa arĩa mena ũgo wa ũturi mainly nĩ agacikũ so no ũkore Mũnjirũ ũcio nĩ makanika ndararagũra no makanika ũguo nĩguo andũ metagwo kawaya kũrĩa garage atwara ngari garage ũkona he mũndũ wĩikaraga kahiga-inĩ harĩa atokĩraga narua aya maremwo kaigua rĩrwo nĩ yarema no ĩtĩirwo mbũgua agoka hau ũguoka akiuga nĩ kĩ mũreka tagucia waheyo hau tiga cinĩrĩra harĩa tarurumia rĩu ngari ĩkaruruma nĩ ũgo no amakie mũno he mũthuri baba ũgwĩtwo Rigisha angĩnyita bobo injector bobo ũguo ena mũriũ kibu ona ekũremete ĩmũhĩndĩ
tiguo nĩ aruruma tondũ rĩrĩ Mũnjirũ wa mbarĩ amwe nĩkĩo tũroiga guoko kĩheo kĩa mũndũ gĩkorwo kĩ njara-inĩ tũkoiga atĩ mũndũ ũyũ angĩhingũra kĩrabu nĩ gĩtheremaga mũndũ angĩhingũra mbucĩrĩ nĩ theremaga tondũ ena njara kĩheo kĩa mũndũ gĩkoragwo kĩrĩ njara kĩo tuga consultant doctor wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wakora ndagĩtarĩ ũrĩa wakora nĩ ũndũ wa njara yake tondũ kĩheo kĩa mũndũ gĩkoragwo kĩrũ cara-inĩ ti ndawa tondũ nĩ ũraheagwo ndawa mbere no nĩ tondũ wa njara yake na kĩheo gĩake ũkahona kĩo tũrĩ na traditional healers na nĩtũmakorete kora mũndũ akwĩra thiĩ wethe tĩri wa magomano ma njĩra ũke karingia tĩri ageka atĩa kana mũndũ ũkũreheirwo mwana akĩrĩraga anyita mwana ũcio mwana agakira na akahona tondũ na guoko kwa healing so healing rĩ ndawa ici tũheagwo cia gũgeithia gũtũhonia rĩ nĩ kuga tũroiga no ũgĩ wa ahũngia mĩtĩ na ndawa icio but kũhona kuo kwenyewe rĩ kwĩ rũcara-inĩ rwa mũkũhei wa ndawa icio kĩonda kwĩra haha hĩndĩ ĩngĩ Gĩkũyũ na Africa ũhoro wa kũheana ndawa maita matatũ warĩ na ũhoro wa spirituality kana ya ũngai tũmaroraga ndwari makona ndwari ĩno ĩna kaũndũ ga kĩroho nĩgetha andũ makĩnyite kana ga spirituality thutha waguo ũguo tũgũkũhe ndawa maita matatũ mũthenya rita rĩa mbere nĩ rĩa Ngai rita rĩa kerĩ nĩ rĩa ngomi cianyu iria cigĩkostumĩte ũrware tugaga ngomi nĩ mĩthemba ĩigana njenga mĩthemba ĩtatũ kũrĩ ngomi cia ciari ũhĩtĩirie aciari aku aya magũciarĩte na raini ĩyo kũrĩ ngomi ingĩ cia mũhĩrĩga tondũ ũkĩkĩgũra mũtumia wage kũhe mũhĩrĩga njohi-rĩ ti ngoma cianyu igakũhũra nĩ ngoma cia mũhĩrĩga cikarahũka tondũ nĩ waima mama njohi nĩ waima arĩa angĩ njohi kana nĩ wamaima indo ciao wagũra mũirĩtu nĩ indo cia mũhĩrĩga ndũnaneana ngoma cia mũhĩrĩga nacio nĩ ciũkĩraga nĩ kũrĩ ngoma ya gatatũ ngoma cia rika rĩaku na ngoma ti saitani nĩ spirits nĩ spirits ũguo ta rĩu mũthuri angĩũka gũgũrani-inĩ rĩ aheo indo nĩ mwarĩ kũrĩ indo cia mũthuri na mũtumia ũcio no nĩ kũrĩ na indo cia mũgendi wa baba na nĩ kũrĩ na ũihwa wa mama mama ũyũ onagĩkorwo nĩ akuire rĩ nĩ aciarĩte twaima hau tũgĩthiĩ ngurario rĩ tũkaingĩra mũhĩrĩga na ngoima iria ciao cia mũhĩrĩga ũguo rĩrĩa we wendia mũirĩtu ũtekũmenya warĩa indo icio ciothe nĩ ũkagio nĩ ngoma na tũkenda kũmenya nĩ ngoma irĩkũ irakũgia nĩkĩo tũraiga tũgũkũhe ndawa rũcinĩ tũkũhe ya kerĩ ya ngoma rĩu nĩtwamenya ngoma iria ciragia mũndũ ti aciari ake nĩ ngoma cia mũhĩrĩga tondũ mũhĩrĩga nĩ ũranegena nĩ amatunyire indo ciao twanyita then ndawa ya gatatũ ĩkoragwo ĩ ya njara ya mũndũ ũcio arakũhe ena ũgocio ũguo naguo andũ aitũ tũmũririkanie nĩ ũgĩ twanyita so tukiuga Mũnjirũ kana Anjirũ nĩo first borns ũndũire witũ nĩkĩo ona tugaga ũhoro wa kũira mũgo wa kĩbirũ kabirũ kũira black na Anjirũ by the way nĩ makoragwo mareirwo mũno ona ndĩ mũrata wakwa wĩtagwo Njoku wa Kamau ndĩmũragia kana nĩ Mũnjirũ ndacokire kũigua nĩ mũihwa wa Anjirũ nĩ mũirũ actually even in terms of their complexion makoragwo marĩ andũ airũ so tĩri nĩ wa Anjirũ kĩrĩma gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga gĩatigĩirwo Anjirũ ũngĩrora the entire ago a kĩbirũ na ũrĩa tũkĩũĩ mũno warigirie na haha thutha mũno wetagwo Chege wa Kĩbirũ andũ acio othe aingĩ ao makoragwo marĩ Anjirũ tũikare o hau Anjirũ-inĩ aya Anjirũ-inĩ tondũ ndamona maũndũ mau mothe wa gweta mũthuri ũcio gwĩtwo nĩ ngwenda meet mũno na mũthuri ũcio gwĩtwo Rigica tondũ na kũira kũrĩa airĩte no Mũnjirũ Kĩmani nake ũngĩmuona ndũkũnindi kwĩrwo nĩ Mũnjirũ nogo wao nĩ ũcio rĩu ũgo ũcio wa gũtuĩka atĩ mũndũ ũcio ahutia macini ona ĩtekũhanaga atĩ nĩ ahana tareke tũikare o haha Anjirũ-inĩ aya ndĩraigua marerwo maikaraga harĩa na ũngĩmarora matiendaga gũkĩra na ihenya nĩoĩ ũndũ wake na nĩoĩ we ndarĩringĩrĩria gwĩka ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa rĩũkĩra rĩ hana ta gũthaithwo nĩkĩ mũndũ ndũkaga akauga no mwambire mwehere ha inyuothe na mũndũ ũrĩa ũraria ũguo ona thubana ndangĩtigĩrwo haikaraga mũndũ atĩ
tiga kumutiga wiki hau tondu na hai tuindo tungĩetare hokerwa no ũgore wĩ thĩinĩ wake angĩũmenya nĩguo mũingĩ mũno tondu tiwe wĩhete nĩ ahetwo nĩ kuma ũnjirũ ũcio wake agakorwo atĩ we ũndũ ũrĩa rĩhutia ũguo no ta mĩthaiga ĩyo ĩrerwo rĩrĩa rĩkũnengera ũguo kũringana na kũrĩa ĩgereire ĩrĩkorwo ĩgĩkinyanĩra Ajirũ nĩ andũ ega tu nĩ tondũ ona tũkiugaga nĩ marĩ na mĩthaiga-rĩ no marĩ na wega wao wa kũgitĩra mũciĩ wambe ririkane Mũnjirũ nĩ wauma mũkũrũ mũciĩ ũrĩa na gũtu andũ aya angĩ othe macoka gũka Mũnjirũ rĩndĩ akĩrĩ mũkũrũ tondũ nĩwe ũgĩtongoirie harĩa mũciĩ ũyũ tigao na Gĩkũyũ na rĩu nyamũ we nĩ ahotaga na ũndũ wa kĩheo kĩu gĩake gwĩta hiti icio na ikauga iriũko rĩrĩ rĩtikũgererwo na ona ũngĩtara meragwo nĩ marĩhagia mariũko tondu Ajirũ aya nĩ marĩhagia nĩo kĩrĩa nĩo kanjũ ya rĩu ngĩthiara maĩ mahiũ nĩ gũkara andũ mũndũ nake nĩo maretia toro ngũicia wacio metagia tondu nĩ marĩhagia mariũko mũno na ona wanaigua mũndũ ahĩtũkĩire handũ akerwo atĩrĩrĩ kai nawe ũringĩire iriũko iroge nĩ kũrĩkio hatarĩkagio no nĩ Mũnjirũ tondu Mũnjirũ nĩwe waugaga atĩ cianyu ciakinya rũrũ rũĩ itikũnyua ciakinya rũĩ ũguo ciaigua hauma Mũnjirũ hau ikagarũrũka ikamakundĩta harĩa cia Mũnjirũ ciambe inyue tondu Mũnjirũ arĩ ũhoti wake mũingĩ wa kũrangĩra na kũhũthĩra indo icio ciake hinya tũkiuga mĩthaiga-rĩ twambe tũnyite tũraria ũhoro wa kũhũthĩra ũũgĩ wa kũmenya mũtĩ ũyũ no ũrutanio no wĩkwo atĩa na no ũtuĩke gĩa gũthondeka gĩkĩ no ririkane ũrĩa ũthondekaga wega-rĩ ona gũthondeka ũru ndarigĩtwo tondũ kĩu akũhũthĩraga wega-rĩ no akĩhũthĩre o kĩo ũru na kĩanjie gũthũkia ũndũ ũyũ ũngĩ koguo Ajirũ nĩ koguo mĩthaiga ĩno nĩ arĩhe mũndũ ahone na nĩ arĩrora ũngĩ nake amenye we ndũkũmũtanga arĩ o nayo ũngĩmũrĩa mũtwe-rĩ ĩrĩ o haha ona nĩ matuĩkaga atĩ ũru wao mbara yao ĩngĩneneha mũno matue kũrũa-rĩ matiĩtiga mbara nĩ marĩgĩa nayo nene mũno tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ marona ta kũirwo kwao na ũkũrũ ũrĩa wao nĩ marona oni akũrũ na nĩ mũrahana ta mũranyita ta nonaga ũrĩa mũndũ ona arĩ mũkũrũ onaga atĩ nĩ kũnjira maranjira tondũ ndĩ mũkuhĩ mũtiramuoya na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire ũyũ nĩ ũritũ Ajirũ mangĩtua kũrakara-rĩ mbara yao ndĩngĩteithũrĩka nĩ makũrũa mũno nĩ tondũ wa ũtongoria ũrĩa wao mĩthaiga ĩno yao mamĩhũthagĩra na gwĩkĩra mbũthũ-inĩ ĩno ĩrerwo na ririkane mbũthũ tugaga indo ici no imwe imenyekaga tofauti yacio na wĩra ũrĩa iraruta mbũthũ yetwo mbũthũ tondũ ĩna mĩthaiga ĩrĩa na ĩna mbũgũ ĩngĩkĩrwo kĩndũ kĩngĩ ta ũcũrũ rĩu ndũkũmĩta mbũthũ indo ici ikĩrĩ ũkũmĩta rĩu Kenya ũngĩmĩkĩra ningĩ oyo iria ĩtondũ no cia rũngũ ĩrĩtwo gĩtete oyo ĩngĩkĩrwo njohi ĩrĩtwo Nyanja ĩngĩahũrwo oyo ĩnyue ũcũrũ ĩrĩtuĩka kĩihũri koguo ĩrĩthiĩ ĩgĩcenjagia marĩtwa kũringana na kĩrĩa yahũthĩrĩrwo harĩa ũguo we erĩa ĩrũgũci-rĩ nĩyo arĩhũthagĩra na gwĩkĩra harĩa na mũno ona aramĩra tondũ nĩ arĩmakagia mwenye itwanda no iriendeka nĩgetha arĩmakagia na itwanda iria ciake nĩkĩ atarekĩra ĩrĩa hana iria ingĩ akenda gwĩkĩra ĩrĩa ĩna rũgũci atĩ we ona aringĩra iriũko harĩa nĩ arĩhota gwathanĩra tondũ menye ene mariũko marĩ ũhoti wa na iriũko rĩu rĩao nĩ tondũ maũtaraga totonga wao tondũ no igua atĩrĩ iriũko rĩamba rĩang'ania ũguo menyitĩire iriũko-rĩ nĩ mendaga mũno gũkorwo na iriũko rĩu nĩgetha mahota kũrĩathanĩra atĩ no ng'ombe citũ irĩ iriũko rĩna ona ciathiĩ iriũko rĩna no ng'ombe citũ koguo Ajirũ hinya wao nĩ ũcio koguo iriũko twambe tũririkanie ndathiĩ onge tũgĩbabanuaga iriũko nĩ harĩa ng'ombe na mbũri irĩnyuĩra mahiũ iriũko nĩ harĩa ng'ombe irĩũka hĩndĩ ya mathaa ma mĩaraho mĩaraho rĩu ningĩ nĩ mathaa ma mũthenya cikũrũkio nĩgetha inyue maĩ cikĩnyua maĩ hau nĩho
ungikora itunganite ire nyingi ndigwekirwo njamba ni tungagerie ngirioko o matirenda ogwa Wanjiru aya marenda ciao inywe ihoreire na itikathumbũrwo nĩ iringi atĩ ĩrĩ rũhenyuaga ĩrĩa ĩrĩ mũrungu tiĩrĩ ta kĩrĩhĩa nĩyo ĩtagwo mũrungu nĩ Gĩkũyũ ĩrĩa ĩrĩ mũrungu ĩkerwo ĩrĩnyua iringe cianyua iria irehe cianyua Wanjiru arenda ciake ciambe inywe harĩa tondũ wokũrũ wake tikanywe munju acha itikunywa munju njugĩtwo nĩ iria ũkono rĩrĩa gĩthambagĩrwo na no rĩrĩa gĩthambagĩrwo nĩ andũ othe no orontuika irioko nĩ rĩgũkĩgayanio tondũ rĩa kĩgayanagio ndinauga andũ othe andũ maigue ningĩ ndauga ta rũrĩrĩ rwĩho rwĩthambaga hamwe ti ũguo rwambagia athuri rũgongo rwagĩũka airĩtu rũgoka anake rũgoka atumia airĩtu makarigiana harĩa kĩanda o magĩgĩthamba ũguo tũtetukanaga atĩ ningĩ hamwe nĩ hagũthiĩ hegitĩtio harĩa ũguo ũguo irioko rĩkĩrĩ o ũtonga warĩo tondu na marioko macio tomo makigarurirwo muthi na magĩkĩanjia gwĩtarwo marioko ma mĩthanga ithe tomo marioko tweheria ng'ombe makigarurirwo na magĩtuĩka marioko ma mũthanga Wanjiru aya no mateng'eranagia na kĩrĩa no mateng'eranagia na ũru ũrĩa ũngĩokire gũkora andũ mahũrane naguo na nĩgetha ndũkae gũkora andũ aya angĩ awani nĩmetaga nginya indo gũtuĩkaga nĩmetaga nginya indo ta nyoka ikamakwĩrĩra ndigagĩkoma kĩoe mũthikĩrĩria na matuĩkaga nĩmetaga indo ta nyoka indo cia gũtua atĩ ona mũciĩ wa Wanjiru ndũkũingĩrĩka ndũgũthakathaka na mũciĩ ũcio aca kũrĩa nĩ kwa Wanjiru nĩ ũkũmenya atĩ kũrũ kũu ndũkũgitĩrwo nginya nĩ nyamũ cia gĩthaka koguo kũu we ndũrĩhota gũkwĩrĩria kũndũ kũrĩa ũguo andũ magwĩka maũndũ matarekwo nĩ andũ arĩa angĩ na nĩ kuuga tu na kũhũthĩra indo icio ciao na hinya ũcio mahetwo nĩ Ngai wao matihana ta inyuĩ rĩu nĩ mũgwĩkirĩra no ũrĩa mariuga no ũrĩa kũrĩkĩrwo oragia inyuĩ mũrio nĩkĩ mũkirire tweteire makĩarie na mũngĩthaka inyuĩ nĩ mũtuĩkaga atĩ ambũi no mwathwo nĩ aka mũngĩcetha rĩ no muthi ũguo mwae gũkomerwo tondũ ndiamĩaka nĩ kwĩyaria gũkũ kwanyu mũrũmbũianirie na kĩo kĩrĩa kĩa irio kĩo kĩrĩa gĩa gwetha mwakũrũmbũyania na gwĩtongoreria mũno mangĩona kamweke timu yanyu rĩ nĩ makiraga tũtigire matiraiganĩra nĩ makiraga kũgariũra o ihinda kwa ihinda nĩgetha mamũikarĩre Wanjiru mũtikũkinyania nake hau no igo nĩ aratuĩka nĩ arĩ mbara nyingĩ mũno ahana aya mũrũi ayo na ndu nĩ acogothi aithĩrandu nĩ acogothi na macogotha no marĩrwo aya nao ageci aya karaja wa Mwangitugire nĩ mũngeci kana nĩ mũithĩrandu marĩcogotha na marũe no moya atĩrĩrĩ Wanjiru nĩo mauma na mbara ĩrĩa yuma nene mũno harĩa ona magĩcogothago nao no moya gũthaka nao batirikinyira Wanjiru ndegũkinyĩrwo mũno aca inyuĩ nĩ mũrĩhorerera mwĩkĩre kĩo mĩrĩmĩre-inĩ yanyu tondũ na atumia yanyu matuĩkaga nĩ arĩmi mũno no Wanjiru kĩrĩa mathũire nĩ ithayo Wanjiru atuĩkaga gĩthayo ndangĩenda gũkĩigwo handũ atĩ we ũgũikara oro ũguo o ũrĩa kũrĩrwo atĩ we ũgũikara ũguo cioneka na ciage Wanjiru rũgano rwa mũthemba ũcio ndakwenda nĩ akwenda mũndũ wĩna kĩo na mũndũ na kĩgoci nĩ akũgeithia ndĩrakĩnyandĩkĩra gĩthĩka kĩgoci ndĩrona akĩandĩka akauga tũgeithĩke mũno asanti ngatho nyingĩ mũno mũthuri ngatho nyingĩ mũno koguo Wanjiru me mawega mao maingĩ marĩa mangĩtũrĩtie mũciĩ wa Wanjiru ũririkana na Wanjiru nowe woririe Gĩkũyũ tondũ ithuĩ twatũra haha rĩ na niĩ ndirona aya angĩ ta mararia na inyuĩ Wambũi nĩ inyuĩ mwakĩrĩa kero na mũtiraria ona embwe mũkĩnyitĩrĩre Wanjiru mũtiramũnyitĩrĩra no Wanjiru watwarire harĩ nyina kĩmũria rĩu tondũ twagĩtũra haha rĩ na andũ aya niĩ ndirona makĩaria rĩ no ũkira makirĩte rĩ tũkaruta thuriko no Wanjiru nowe wateithirie ningĩ gũkĩmenyeka atĩrĩrĩ andũ aya nĩ marenda athuri nĩgetha Gĩkũyũ akĩrwe nake akĩnyite rũgano rũu no ritũ nĩgetha akĩaria na Ngai gũtangiuma Wanjiru rĩ ndĩreciria gũtingĩrĩ andũ ta ithuĩ gũtingĩrĩ andũ akĩthĩ no tondũ mangĩkinyirie rũgano rũrĩa harĩ na Gĩkũyũ ndangĩakĩendire gũgĩthaha koguo Wanjiru ona tũkiugaga nĩ marĩ mũthaiga rĩ no marĩ wega wao tondũ no marĩ maũndũ mao mũgitĩri na makwenda kĩo na gũgĩetha indo tondũ gwatua kwaria ũhoro wa gwetha indo
indo mariona cio ndukuga ati kwa mekio mekio ndungiwa kwa Munjiro rikuo guthini acha ti kuo guthini kuu no kuri na indo na no ugikinyanagira kwanyona kundi nauga muri athini amboi ndauga muriega no thina wanyu no kwa kuiganira na ithui ni tukuingira ho ni tukuingira ho tondu ndiho turacoka riu tuma haria Njiro ri tutigukingira haria Mbui ndakurikia na second thate Njiro moigaga Njiro ni mari thini wa gatagati ka mihiriga ya Gikuyu andu mari na uru muingi muno makoragwo mari Njiro ona wiru Njiro ni mari wiru muno ona Munjiro kumukira ni hinya muno ona mwi handu ndu ona hindi yakwa kona kuria ndere-ini cia njui tondu gutire mundu wa unaga ndere-ini cia njui na ni kuago ikana ndere-ini cia njui kurigana na mutitu ni mathia Njiro ni metagia competition ya gwa mihiriga eno engi na ndio macindaga most of the time ukai Munjiro akaingira githaka koima na mbogo ameikarire tabarathi Munjiro akaingira githaka koima na muruthi tondu ni authiururire muthaiga ucio wetagwo Njehu ni atukanirie muthaiga dawa athiurura muruthi auhuraga iteke uguo ta kigui mwana maundu mandike riu mundu ucio riu haria riu ni kuonania mightness ya ugo na dawa no uri hotete gu fix indo icio ciaku cia ithitu to Munjiro ni gwikira githito agacuria githito ngingo ukaingira githaka akwira riu nona ni ho tugukoma na hiti taria na itingiuka so ni undu wa wiru ucio ri ni meragwo ni arogi gikuni kiuga andu aria maturogaga ni Njiro no makauga atiriri muragitwita arogi na ithuĩ turogaga wirogete Njiro ni mari sign ihana nyamu iria cia Israel twitaga menora sign ya mugwanja maya miatu wakunikwo Munjiro athia kausora sign ya Njiro nikutitwo very well ne Rutledge na Naliki yakoragwo na tari hua mugwanja citoga muthage mundu agathire akore mwatu ucio ni wa Munjiro ndangewaire uki ukaweherera riu makiuga atiriri muragitwita arogi na ithuĩ turogaga wirogete ucio murega nturogire githe tiguo guthiite kwa ya miatu itu so mari na kaundu ko gakuga nayo no justification wonaga andu menayo mundu ni aya thimu aya nduthi athie kundu gwakoragwo horo oigwa mundu ucio nanitwo ni njuki tamaka mundu ucio handu akorogania tu maundu njuki ciaima kuria cioima ciathie cianyita mundu ucio wina nduthi njuki ciatia mithaiga na ithitu cia mundu ucio agakiuga atiriri mwakiuga ndi murogi na nie ndumire njuki tondu mundu niwe uma muici ona kone gukiroga githĩ tiwe ukirogire so mana ka justification kau but makoragwo me sought after ona hindi ria Gikuyu kirathie kurwa na maitha Njiro na ethaga tukuona uria mekaga tondu marogaga nginya mai mathai ciaingira guku gwitu cigaturura hindi ria mweri uri kuinama na Gikuyu kunu kuga hindi ria utheri wi Gikuyu-ini kwage utheri gwitu magoka gutuia kwage utheri kwao tugathie kuingira kuo tuga mweri uri kuinama na Gikuyu so the dynamics ya light na no wone uguo by the way turatugaga based on na miti uria irakura na uria environment ihana gwi kundu kungigia gatuma gukira kuria kungi riu hindi ria utheri wikuna magoka gutaha so riu mathia makaroga njui anake itu ngerewani no nginya mangianagirwo menage nigetha mathie kuria mahotane wira ucio bado wale wa Njiro so attribute ile koragwo i negative ya Njiro niyo matiendete gukirwo matiendete gukarario manyita ni undu wako kwenda uguo ri ni merete gukorwo makioneka no riu magagitwo ni Agikuyu arogi na hau niho kanitha yokire matagotio ni Dr. Ava magikiuga gutire murogi na mundu mugo magituranirwo othe riu hamwe ni kende kiuga gutire mundu tondu hau acire kugaga atiriri mundu rawe guthondeka ri githinde ke guthukia tondu muthaiga reke tobe tutwerere mwiroreri uhoro wa muthaiga na githito nigetha andu manyite philosophy ya muthaiga na githito niki ndagikemwe okay tondienda gutimia
Eto no yangirire tondu heka kacira wagerera gatuma njigue ta ingiukira niguo agera kacira kariri gati kiritwo giteteri kiritwo kenyari kiritwo kiuga kana keihurire kana gaitirira kana kameni iritwo duari niguo yeah ati kiria githeinie the content determines katuikeria tamarira ya kimuri ona ni ndire thukuru by the way otugithiaga uguo ciuria ni nyingi muno ni ndona andu turuha mundu rauga hello my dad always warns us that we are acera and we can't marry with ethaga. Please explain how, because it has broken potential relationships. Mundu athia kona mundu mwega au kakero wewe mucera no cio ni mwithaga tutihikanagia na andu acio ori twira atiriri ni amatahikanagia na ajiro na ni amatahikagio ni ajiro no turirora hau muno I'm 19 but I don't know which clan I should follow. Is it for my biological father or my stepfather? If at all, I don't know my clan. Hello, my dad Nemo Shera wa Barea Moturi haha nao atia. No turi kinya ho. Turathi uguo o kahora. Kegwire tukiuma ha o korosejetie meciria maku ma ati ndehiketie mwithaga ethaga mekago. Koguo riria wona mutumia waku akigera katsira fulani ndukamutuire uguo muhiriga wao ikaga atia ikago uguo newe uhikitio riu we no amenya we uhikitio ni mujiro no igua matiathagwo ni akao ni uramenya atiriri mundu uyu kiria giatuma oke na anuke na hinya munene oguo ri niki no tuthiete wega tugicoka ni tukuingira au muno ni tabarira yake muri ni ceceni ya Inooro TV ndungigwa maundu ma kundu kungitiga haha thĩinĩ wa Kimuri University. Tuikeni. Mbeleni nilikuwa nimemake covenant na Mungu kwamba mtoto wangu akiweza kwenda university na niweze kumlipia pia university juu asomei hapa anasomea Liverpool na ni expensive, so nikakuwa nimesema akipita naweza kwenda university hata mimi nitajaribu nipunguzie mzazi mwingine hiyo mzigo ya shule ama kulipa rent. Watu wenye wameishi hapa tumeishi nao kwa muda mrefu, so wengi wamekuwa ni kama na wabeba kama my brothers and sisters, so nikaona pia na wamekuwa kilipa rent vizuri, so for those 7 years mtu kama anakulipa rent bila mambo mingi, nikaona ni poa nirudishe pia hiyo mkono na niseme pia asante. Hatujaiwekea mtu hapa kufuli ati ama tukafukuza, sema ikue sasa imeshindikana kabisa ambayo you've tried everything else but ni ngumu sana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Nina furaha zaidi kwa sababu nimeweza kujishindia shilingi milioni 5. Nina mpango wa kuongeza biashara. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Riu ni Kimure atiriri tigara inani nitiramenya uria ndireka mbeca nyingi ni ciakwa tariki ici kiuria ndireka na Niki. Murenda munjira kuwa thiku na taitu. Riu ri ni tumubuate tukaro. Tumubuate.
Mure. Kone guku. Ndio cio. Ne woka. Atiriri. We uronetio ku. Ni bara kai kuria turendia 550 takwira kugi. Ni ha makuta na phase 2. Na kuona kuturendia 350. Na deposit oigana. Na igana rimwe ici gyo kayo mwe gyo kare hata kahora. Ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai. Eni, guku kwa ndagima, gutire buro tietari taitu. Na nikio ndimwiraga, ndagima nekuga na gwika. Eni. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magi kiro kia iguru. Edit uria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũ Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Brachi. Bra. Ndakũgĩra twambe tũthiĩ short drive. Thaici. Oh yes, tutigoikara. Ndire ndenda muiritu ucio kuma riria ndokire. Riria tureheire marua ma maheni. Ndigagwo mumukiragiriria atia na mukareka oke guku. Mimi ndio ile misea mitaa. Hata ukitaka kuona watu yote tugul, nitaonesha wewe. Endelea tu kupigia mimi, na mimi nitabatia wewe connection. Hata ukiuliza nani kwa hii mitaa, mimi ndiye kuichi mkali kuliko yote. Abana iko chezea mimi. Keep my contact. Keep it well. Dial *811 *274# to get connection. Ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithue. Asanti sana athuri ngwiciria haha niho twagiriirwo no gukorwo twanjiriirie tondu andu aingi muno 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 ni marenda riu kwimenya, marenda kumenya njigua ndi mugaciko, njigua ndi mwithaga, njigua ndi kina. Haya twi haria ha tukurikagiriria ha njiro tondu twagweta mithaiga muno ri na twagweta ithitu na ni topic ya andu metigirite muno tondu ni kuri ithitu ciago na mithaiga yago irongoreirio wega kana kuhonia, no kuri ithitu na mithaiga iho irongoreirio gwika uru tondu o muberethi ucio ugeragia no ugeragia magiko ugure mundu mugori ni mundu wina ugi. Reke hane muhano mwega ndagitari. Ndagitari ri uria wi thibitari ri riria wathie kumukora ri ukoraga ndagitari agakuhe dawa kuringana na uria ona thina waku hana. Niwe wina ugi, we wathie nduri na ugi, niwe wina ugi. Riu ndagitari uyu ri no akuhe dawa akwire uthie unywe uteyuwi. Ndagitari ona ngikuhe marathio ni ukanywe niyo guthi gwika atia niyo guthi kunywa nakio kiuga mundu ndagathiage kuragurirwo matai na ithe tondu ithe anaruona tondu kiuga muragurirwo no uria arikirwo angikwira ndagu uria wina guo njengari he dawa ndagitari angikwira uthie unywe urege tondu wina ka history no ukona diagnosis yo ti njega ni de allergy ya dawa no aheri na spring ni de allergy uguo ni wiyuwi kunuko kwimenya uguo na ndagitari uyu agirikia kumenya ni wiyuwi uguo ri ni kumenya heno ria tangikwira ri mundu mugo uyu ri tofauti ya mundu mugo na murogi ni intention
nĩ atĩ arenda ku achieve ũrĩa ũkwenda gũkwendera wega akũna ithitũ na akũna mĩthaiga yake wone wega gĩkũũ kĩa mwĩtaga mũndũ mũũgĩ ũrĩa ũkwendera ũũru kana ũthiĩte kũu nĩgetha mũndũ ũngĩ one ũũru mwĩtainwo kana wĩna indo ciaku ũcio ũkũmũnengera ithitũ icio na mĩthaiga tarĩu mbara ya mĩgũnda mũtumia ũrĩa mũkũrũ ũrĩa mũnini nĩ kũrĩ mbara nyingĩ mũno mĩciĩ wanyita wagĩre mĩciĩ ĩyo nĩgetha andũ makone ũũru gĩkũũ gĩketa mũndũ ũcio mũrogi na nĩo meragwo matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩkwo tondũ matingĩhota kũgarũrũka na ithitũ ciao itingĩninwo hinya tondũ maciarĩtwo na ũndũ ũcio kana ũhoti ũcio wa gwĩka ũguo arogi othe makerwo moragwo gũcinwo macinagwo na actually gũtirĩ ihera rĩngĩ niĩ nyonete gĩkũyũ-inĩ rĩkĩrĩte rĩa mũrogi nĩ gũcinwo acinagwo tondũ mũrogi no atũme mũciĩ ũthire na by the way nĩgetha tũ demystify haha hanini ndingĩthiĩ kwa mũrogi niĩ ngaroge njenga no nĩtũhunjagĩria ũguo na nĩ maheni niĩ njugaga ũguo biũ tondũ nĩ nyenjeire ndingiuma thiĩ kwa mũrogi njuge ndenda kũroga njenga no nginya akohe kĩrĩa gĩgũtũma ngũroge ona nĩ ekũnjũria ũrenda kũroga njenga nĩkĩ njenga ndimwendete ndĩra tu kũmũroga gũtirĩ nĩgetha ndoge njenga no nginya tũkohe na kĩrĩa gĩtũnyitithanĩtie twĩ hamwe na rĩu njigua hunjia makiuga tunaenda kutoa uchawi wewe uko na wachawi umerogwa first of all tarĩu njenga andũ arĩa magũthũire nĩ aingĩ mũno korwo we wakũrogwo rĩ ndũkĩrĩ gĩathire tene gĩko kiuga mũndũ nĩ kwĩroga erogaga kana ũkarogwo nĩ arĩa mwĩ hakuhĩ nao kana arĩa ũkĩrĩ na indo ciao tondũ ũngĩkĩiya thimũ ĩno yakwa ũmĩiye ũthiĩ nayo kana ũkombere mbeca kana twĩrane nĩ ũkũnjitĩra mahiga wĩ mburũka ũndunye mbia ciakwa hĩndĩ ĩyo nĩ ngũkũroga no tũtarĩ na kĩndũ tũhutainie nĩ hinya mũno no ĩkorwo tũrenda kũroga mũgũnda wĩ mũtumia wakwa nĩ ũkũndoga ndĩna ciana ciakwa nĩ ngũciroga ndĩna kĩna gĩakwa nĩ ngũkĩroga na ũrogi ũrĩa tũrari ũhoro wagu haha nĩ ũhoro ũcio wa ithitũ so tũkĩrĩ andũ atĩrĩ ndini yokire ĩkiuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ mũgona mũrogi tondũ no ngĩthoma ibuku rĩa Liki nĩaugaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ago makoragwo marĩagwo mũthenya no ũtukũ nĩ arogi no nĩ mamenyagwo nĩ moĩkaine mamenywo makoragwo so mũndũ ũtarĩ na ũhoro wa kĩrĩra gĩa kwĩmenya na mũndũ ũtarĩ na ũhoro wa kĩrĩra oĩ ndakanagererie gacĩra kau na kĩiguaga okuga mbũ itia ithitũ tondũ gĩthitũ rĩ nĩ mĩthaiga ĩgatukanio na njara ĩrĩa ririkana njara ĩrĩa gĩgacoka gĩkenjerwo mũthingi wakĩo nĩo metagwo athingi a ithitũ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩrĩa mahetwo akwĩra kanyamũ gaka thiĩ kũu nyũmba thiĩ kũu riko wenjenje handũ ũthike karĩ kũheaga hinya mũna watua gwĩka ona ĩkĩra kanyamũ gaka kanua ũtanarĩria mũndũ ũcio twĩ hamwe rĩu ũgagĩthiĩ ũgakĩra ũgakĩthiĩ kũgĩra ithitũ na mĩthaiga nĩ ũndũ wa mũnyaka na gĩkũũ nĩ kĩaugaga mũnyaka ndũthukagĩrwo kĩ mwano mũndũ agĩkwĩra rĩu wĩna biacara nĩ gwĩte mũno nĩ ndwarĩte ũru mũno reke ngũhe kanyamũ gagũkĩrie biacara yaku ici tuona ibandĩko ciandĩkĩtwo cia professor tĩng'ania so kanyamũ kau gakũhe rĩ nĩ gĩthitũ gĩake ti gĩaku gĩake tondũ nĩwe ũthingĩte na akũhe mũkana wakĩo rĩrĩa ũkarũga mũkana ũcio nĩ waingĩra handũ utakahota kuma nonyita airĩtu nĩ meragwo ũkogĩre gĩthitũ woe gũkũ njohero kana wĩhakage hũna ũgĩthiĩ kĩrabu ũgo wathiĩ ũrutaga wĩra wa gũgĩeterera arũme kuo wona wehaka ũguo nĩ ũkuona mũndũrũme na nĩma tondũ gĩthitũ kĩu ũmenye kĩna powers no mũndũ ũyũ ndarakwĩra atĩrĩrĩ marigĩrĩrio makĩo nĩ atĩa tondũ nĩ ũkũhe mĩkana yake ona ũguo noguo tũthiaga ũhoro wa Nigeria na majini ũkĩgwa kũrĩa marutaga wĩra wa gũtunya andũ mbeca gũkũ wĩra wao nĩ karĩa nĩme nĩ akora no mũndũ ũcio athiaga Nigeria akaheo kĩndũ akerwo rĩithia kĩna etha kĩna ũrĩithie ndũkũiguĩte Njĩrĩ metagia nyoka kũigua ũgũkua kanyoka gaka ge kanini ũthiĩ ũkaheage iria na thakame na ugage ũna rũcinĩ wokĩra ũgũtonga ũthira nĩ ũgũtonga tondũ wa kaũndũ kau na kĩheo kĩrĩa mũndũ ũcio ahetwo remember turauga mũndũ ũrĩa hilaga nowe ũngĩcoka kũkas nĩ oĩ no rĩu rĩ tondũ nayo universe nĩ ĩrĩ watho wayo rĩ no rĩu rĩ tondũ nayo universe nĩ ĩrĩ watho wayo rĩ ũrĩa wathura gwĩka rĩ marĩhi magu ithĩtwo ũkamona ũguo waigua wacira na niĩ tũkĩgweta ũhoro wa ithitũ na mĩthaiga tũkera andũ aitũ mwĩtheme itu tondũ kĩrĩra kĩu aingĩ anyu mũtirĩ
na inganyu ni mukuhenio tu hamwe o togo twiga ndagitari diagnosis yake na niguo mundu athira giko the wrong diagnosis agathondekagwo murimu uri utari guo so we wathie kundu wahe mundu maundu akunengera ithito akunengera mithaiga wathie wiro wikio na wiko na ndurundui muthenya umwe mithaiga no igakugarurukana ni gakunina tu hamwe so twe era-ini ya andu ati andu mambe mamenye tundu kuri okundu kuigwa tuthie kwa Munjiru andu magakururania tuthie nguonie kwa Munjiru urandeithirie tuthie nguonie na nimeze kuthira kio kuu Munjiru ona mwe meitaga Anjiru na ti Anjiru riu ku kwa Munjiru ku uratonya rimenyerera tondu rucio wahota gugakorwo uhana mbia iria icokaga kwirira tondu yambagia na kuruma okahora rĩngĩ ũkamĩkora ũkamĩringa mũtwe ka rĩu amba ũmenyekĩrĩra amba wĩmenye ũtanathiĩ kwenjera kĩrĩra na kũu nja kwa Njirũ acio na arĩa angĩ to wa Njirũ tu aika amba ũmenyekĩrĩra kĩa mũciĩ nĩgetha mũciĩ kwanyu kwethe ũkĩhonia mũgĩai maganjo cokanĩrĩrai kĩu ũretha wahota gũkĩona ona ũtarĩ ũrathiĩ hau hangĩ ketũthiĩ rĩu kũrĩ Ambũi so nĩ njiguire mũndũ gwĩtwo wa Kĩboi nĩ araũrũta Ambũi ya mũno no tũgĩthiaga na mbere ũgakauga hello thanks you are great man I was born with Bogo but my mother unfolded my fingers and removed them never to be found again Demo boy, what does it mean? Na hake geha mundu aroria mwana guciarwo na Mbogo ni kuga atia. Reke twanjirie hau tucokere tukingire kuri Ambũi. Atia akunjite akubatite uguo. Ucio ni ugi na ni ruri ruronanio ni Ngai. Ngai ndatwarageria tukaigua thauti tuthikiriirie na kanua guo na matu guo. Tuonaga na mawiko make tuonaga na maundu maria Ngai aratuonia maruri nibo mathia matuonetie njirira tukuthie tugikũranaga maundu guciarwo na Mbogo inyitetwo guo iciaragwo mundu aciaragwo na to nginya ciganane no aciarwo na ona no aciarwo na ithatu no aciarwo na ithano no aciarwo na kenda no uguo kana wetu wake wetu wa Ngai tondu Ngai niwe mugai na ni Ngai ugaire moko macio make uguo aiciarwo nacio ikire moko irori rwa kuga ati muciarithania no ngariu atene ndangĩahingũrire ũguo oya tete tarĩ gĩko ndaiguire ndagĩtarĩ ũngĩ ngĩmwĩra ũguo akanjĩra atĩ maugaga nĩ kĩrĩa maugaga nĩ abnormality atĩ nĩ mahĩtia mahĩtanĩra ndanyita kĩrĩa atĩ ihuro ona igateo mũno maigaga to hakuhĩ kana marangaga nĩgetha ikagie narua tondu ati ndaenda indo icio ona ndanarora nĩ kuga atĩa ona tipati ya guoko no kweheria heragia Mbogo icio ciakorwo ikiaria mũciarithania nĩ arĩ na ũgĩ wa kũhota tia rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ marĩ na ũgĩ wa kũhota gũtaũkwo ĩno neno na ikoywo wega mũno ikanyitĩrĩrwo nyina arĩkia gũkĩcokwo nĩ hinya wake arĩkia kũrugĩrwo marigo marĩa nyina akanengerwo we akaiga na nĩgetha ciaigwo ikaigwo-inĩ ikũma na nĩatũra onetio rũri nĩ Ngai atĩ ũyũ mwana nĩ wa mwanya neno ũndũ akahota kũhingia thutha ahota gũgakorwo kĩoni kũringana na njĩra ĩrĩa agakunũrwo nayo ahota gũgakorwo mũturi kũringana na njĩra ĩrĩa wake ũkagera nogo nĩ kuga atĩ ũgĩ ũcio Ngai awonania haha agũtigĩte andũ aingĩ mũno tondũ ciana iria ici ciarirwo mũthenya ũcio ti ciothe ciumba na indo icio ũyũ aciarirwo tu anyitĩte ũguo ona arĩ o Mũmbũi aciarirwo anyitĩte ũguo akĩrwo rũri rũu rwake tau yana mũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩngĩ obici anjĩra atĩ mathire ithandũkũ rĩa ithe arĩkia kũhurũka rĩu maugaga rekei tũrute indo aikora mbahaca ĩtumĩtwo ĩna aratwĩta tũnyamũ tũtano twandĩkĩtwo hau igũrũ Mbogo cia ng'ania ikandĩkwo nĩ Mbogo cia ng'ania iria ithandũkũ rĩake cigetwo mahingũrwo ũguo makĩrigwo nĩ indo ici ihana maũndũ magĩte tukĩrĩ o ũrĩa tũrakĩaririe nayo icio nĩ ciagĩteirwo no nĩ atĩ nĩkĩ no igũ icio nĩ mũthuri warĩ na ũgĩ nĩ akoretwo amenya haha nĩ atĩa no nĩ tondũ ũrĩa etigĩrire hihi kũgweta rĩngĩ ndagataũkwo ũru kana kĩnĩkĩ atũria cigĩte ithandũkũ rĩu ironirwo ona arĩkĩtie gũkĩhurũka gũcokagĩria ũcio ndĩmwĩre Mbogo nĩ kuga nĩ ũgĩ Ngai amũrĩte
agekira mwana-ini ucio na mbugu icio ni citwaranaga na undu ungi o mwana ucio agiciarwo ikunekanagio ciaciarwo ci hau ona ni coka igathomwo na undu ungi witanagio na njogu iria ikumite mwana-ini njogu iria kumite mwana-ini muciarithania ni angihotire kumirora na akione uria igwithiorete kana uria ikuohete kwa muhiano no ukore iyo icoke tukane na undu ungi wa mwana no ikorwo ni amuohanda na kumuohanda ti kuga ati ni akwigarurite muno wahota kuigua ukirwo kwithiorete nginya kamuoha ti kumuoha Ngai ni gubangite undu ucio nigetha akuonia ati ucio ukuohetwo ni nda nayo uguo ri na ici hinyitete guoko ri ni akahota gutuika we ni akuhota kuona undu muna na ni akuhota gutuika mundu wa kurwa bara nene muno ino ya indo icira ici igukiriganite na utauri uria na kuringana na nyamu icira kuingi cia ukirigisha ngingo kuri ingi na no igugitaurwo ni kugata ona kuri undu ungi wa kugaruruka wa kuma na maguru maugaga no abnormality no ti abnormality ni kuringana uria Ngai akubangite getha mbugu iria iguoko maita maingi ungikora kwina mbugu guoko ona mumira wa mwana umire no ona njogu no iri tauro undu ungi andu aria mathomaga ona mburi ya thenjwo ri to mburi ni githenjagwo nega thomo maundu mayo ri ni ukona mburi na atuika ino tonga muingi muno kuigwa mburi no nyama ino ya nda ya ria undu muna ona njogu uguo ndeugo gutonda ndingi na mahio kunyita mburi uguo wonaga yaro nyama hata kwira ya boru ambu ikerwo ha haroneka thakame haroneka thakame kana haroneka kikala ni mundu rataura uguo na agakwira no kaigwe neguo uguo no guo njogu naguo iyo ina mbugu ici ciaroragwo ni muciarithania na akahota gucitaura na agakwira thi uria gukagirira na umenye ni munyaka munene muno no to ni ciateirwo ri uyu ndari na thina ni mari ciateirwo na itingioneka no uguo tikuga kiheo kiu Ngai amuhete gitire nake kirio nake angirumirira uguo na kwimenya kuu ri kurio njira iria arigererio ni Ngai na akihote gutungatira ruriri to maundu macio mothe makoma mari magwikwo nigetha matungatire ruriri tukoragia cia ambuya katuingire kuo riu kuria ambuya itu tukoragia cia ambuya yanyu twarikia Anjiro riu twi haria ambuyi riu tuga ambuya yanyu ri ni mari kauge kao ka mwanya matarenda andu aya angi makorwo magikamenya na kiu nikio kiratuma makorwo meui makahota kuhitha kahie karia itugire makoha nguo cia kairitu getha mahote guthie gutaha irio na kuria tukauga atiriri ethetheria ya kana mbuya yari ni andu matari korwo na kuiganira kuingi atekiire undu ati nginya gutuma hau no urakora ni aguthiete hoi ukarigo atiriri wira uyu nduheire ndukireke ngirute ndaraiganira tondu tikwenda gwake akuhete o no ari haria na ari haria tondu arona hothe ta ateroreire hau taturakinyanira uguo ona we wi hau no araga gukwihoka tondu meragwo matiganagira na kugo gutukuga mameno aca Ngai abangite maundu maya ona togo kala nyamo ngekwaragiriria oro wa Anjiro icio no thingi wa ithituri tikuga mameno kwina undu ungi wao mwega ona ti toithitu matura mathingaga kwi maundu mega na Anjiro na mero ambu mero matiriganira ri Ngai agayanitio gutoraga na itunda ria njungwa rigathakara na biribiri karora na itiri-ini umwe uguo muiganire wa Ngai na maundu ri magiraga ni tondu indo icio gutukana ururu uyu cukari wake gwa ikagira uguo nake mumbuire kae kwirwo ati ni muru tondu araiganira acali mwega muno araga kuiganira tondu nake angeiganira ri andu othe makiiganira kuye wakeheta na haria nenda guikara kiroraga haria na no mumaire-ini maratukiri namo wakora mumbuire nenda kwirorera haria no hakire kaundu kau kange kao gagugitikiria ati atumia ao ni mageragia kumagia mbere muno ona matuika ni aruti a wira ri na no mari kio kiingiri atumia ao ri ni mageragia gukomera athuri ao na njira ya gutuika nio we haria iguru tiga athuri makiri bari athuri makomagirwo tondu onao marora mbere na waro ucio wao wa gwetha indo ri aya ni mageragia guka iguru riao mageria kumahengeja batuike nio maramatongoria riu matuike ati riu tiganyuma ho
etiga mumbu yo etiga nyuma ho niona ni ndei ile wanga niona no ni ndei ile wanga niona kiugo gini ndau arenda thombe othe ri ni arenda twikere ndi na muthuri niwe winayo ona ni ukuigwa ni akwira muthuri atiriri we tambo tige we ithe tindi ndirakurire hana nduraigwa urauga ni ndirauga ta riu ucio ni mumbui arenda hatwike ati undu taumanite nake mutumia uyu ri uyu muthuri ndarwikite arenda magembe nona inyuĩ nĩ twagũke bamenya rĩ ona mũkĩrutaga wĩra rĩ no mũgeragia kwĩribariba no mũgeragia kwĩribariba mũkauga ĩhĩ aca gũtigũthiĩ ũguo tũgũthiĩ ũguo nĩ matindagĩrĩra kaũndũ karĩa mũno na meragwo atĩrĩrĩ ambũi aya matiriganagĩrwo nĩ kaũndũ ka mwarithie kau mwarithie nake nĩ arĩkaririkanaga kaingĩ mahĩtia-inĩ ma kwĩthĩ mwarĩkanĩrĩte kaũndũ gaka na mũmbui ũyũ na nĩ arĩkaririkanaga na njĩra ya o gũkũririkania getha oke igũrũ rĩaku atĩ nĩwamenya no augĩte ona nĩwamenya no augĩte ona we ndarenda nĩgetha oke igũrũ rĩaku nako karĩ ũguo na mũno mũno kau gatikĩrĩ na atumia a mbui koguo mũgathĩgia angĩhikia mũtumia mũmbui ta ithuĩ reke ngwĩre niĩ ndĩ mwĩhorereri ta ithuĩ no horerio witũ ũkĩiguire na tũtiramenya nginya gũkiuga nĩ tũrenda mũndũ atĩ nĩ mũndũ wĩrehage tũtaroiga rĩ ambũi mangĩtuonia thĩna tũngĩonio rũkũre nĩ andũ aya koguo no ngũmethũga onakorwo ndakĩhikanirie kwa mbũi ambare ikonyo rĩ o njũĩ ritho ndirutaga harĩa tondũ nĩahota gũthiĩ ũguo ngagĩkinya gũikarĩrwo nĩ ambũi arĩa nĩ kaũndũ kara kao kamũkuru ũrĩa ũrĩnda no igua me kaũndũ atarariganĩrwo hĩndĩ muma nako harĩa no makĩrĩega tondũ ũgĩ wao no wamagunire tondũ moka nĩ mawara na mohakahĩka rĩa nguo rĩ nĩ mahotire gũthiĩ thũgũrĩ na magĩkĩinũka na indo ũguo ng'aragu kwao ndĩngĩũka tondũ no mohĩga harĩa ndũĩ no mũngĩcoka mũkĩmenya kweli nĩ mũrahĩngĩcirwo onakorwo nĩ mũgũkĩenda kũrĩhwo rĩ ndũĩ to rĩu ndĩ kahora no ndũĩ ng'aragu ĩrĩa ĩngĩũragire andũ nĩ yambire kwehera nĩ yahĩtũka makĩrĩ o wega na makĩrĩ o ũgĩ kũngĩtio irimũ rĩ ndũgatware ambũi atĩ tũrenda irimũ ta 10 haha mũmbũi ndakaĩ gũtongoria rĩmwe harĩa ndagũkorwo ho ndakaĩkorwo rĩo kĩrimũ wei no arigie raini ya irimũ-inĩ rĩ ndakaĩ gũtongoria nona andũ acio kwĩraga ũguo nĩ andũ mauma na maũndũ mao na nĩ amagĩire mbere na meka ũguo ambũi ti oru no andũ wega na nĩ matuĩkaga nĩ mendete kwĩgemia mũno ambũi mũmbũi karĩ kairĩtu gathaka na ndĩgacokire akĩongerera mũgemia ũngĩ nĩkĩo igua gũkĩrwo ambũi mĩcore tondũ ambũi na kwenda kwĩgemia arora nyamũ ĩno ya gĩthaka wa ambũi mũcore rĩ akenda kũgema terĩa ũguo matĩri maya metagwo kang'arũ makwenda kwĩhaka mũno ahana atĩa akenda nĩ ũkũigwo na wambũi agĩtanio na wambũi mĩcore tondũ nĩ akwenda kwĩgemia mũno kĩrĩa itatuĩrĩte na no ndĩgĩtuĩrie rĩ nĩ kana nĩoĩ kwĩgemia na mũhango tondũ to kwĩgemia guothe kwega no egemie arĩtũma nayo ndaeka hũke iniũrũ ĩthekete yonete ũrĩa no mũndũ tondũ iniũrũ rĩa ndarĩa rĩ mbere yayo ĩgĩtheka mũno yonete gathigiriri kerigicanda atĩ na mũrigi na gagekũndĩka harĩa rũrigi rwa mũgũ keohanda ĩgĩtheka rĩu ndĩrakoria wambũi angĩkorwo no rĩgemia rĩ no ega gũtuĩrio ndauga ndituĩrĩtie karaja nĩ ũkaricaci wengĩ thutha ũcio nĩ ũricacaga mũno tũmenya kana wambũi ona akĩgemagia rĩ nĩ egemagia wega ndakaĩ gũkorwo nake egemirie na nĩkuo tũtaga gĩca nĩ njiguaga Kamaro akiuga gwĩtheca gĩca akaina rwĩmbo augaga atĩ ngari mũgwanja ithecetwo gĩca ĩirĩ ng'emie rĩu gĩca kĩrĩa ndiũĩ kana nĩ akĩgemia ũrĩa gũkĩagĩrĩire no we aringithanagio na wĩgemu na ũthaka mũingĩ mũno ta ũrĩa wĩna wa kĩrĩa ta ũrĩa wĩna nyamũ ĩrĩa ya wambũi mĩcore atĩ tĩri ũyũ wawĩta atĩ ũmehakaga ndawĩta kang'arũ kang'arũ no nĩ thĩrĩga kwĩ thĩrĩga ũyũ wacenjio ũgacenjio getwo kang'arũ kĩng'arũ ũguo matĩri ma mĩthemba magĩtĩtwo nĩ matĩri macio na gũtiakĩrĩ lipstick ũguo nĩ arahota kũũringia atukania gaka kang'arũ gaka no ũyũ rĩ akamenya ũyũ kwenda mĩromo ta rĩu thĩrĩga akamenya ũyũ kwenda ũthiũ nĩ ũrĩkũ
Leo wakago ni mujeti ole. Kogo mohako kangaro haria mo. Ala tu mako hako kangaro. Ne kemo dikeli ona ranke ra tiga ke saine. Tusine andu. Kogo haule tokolora. Imuli andu ega muri alimi na indo cianyu no ikirio nyingi. Indo cianyu kongetua kwirote ne gukuhutwo ri ne mukumenya mbere ng'aragu yanyu ni mumionaga tene mukamenya hala indo ikugirwo kabere murirwo na kuria ne muraria bituriari no muraria o iria mugethire mutirari iria mwetu jana tiga muhioriria ndo wala muingio rera ugi kelete ugi asanti tuthiete wega ne njui ni ndero tuikerie katuikerie iguru tuke nyingi tuthie na mbere na traits ici nyingi cia Ambui uhoro ndigwiciria ni tukuhota kurikio muthi jenga ithue twi agathigia. What Wachira has said about us is shocking. I have 3 brothers who are all over 35 and are not married. Could that be the problem and what can be done? Igaru miaka 35 ni atatu arume atatu agathigia matire mareka atia kwa uko ni haria maremetwo ni kwa ica muti mahajire muti na ira nemethengali mahamba muti megwithie no gathakame ka mburi mendire magikira muhuko makegwa makiyoeria muti miagituika very nice. No tuthiete wega ni ngatho nyingi muno muthuri he ndake mwe tuikirie tugicoka no tuguthi na mbere twarikia Anjiru riu tu hari haria he Ambui ndugathi hanene ni ukuigua na Ambui aya ari kurathi atia tuikirie. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile aliye juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ithuĩ nĩ tũkũmenyaga atĩ Mahira uma na mũbango mũru wĩgiĩ Karani. Nĩkĩo tũthire. Nĩkĩo ũrauga? Ndĩ mũkenu mũno. Mũbango witũ nĩ wakinyanĩra. Rĩu andũ othe maraigĩrĩra Prita. Nĩwona? Ona Karani ndanaria. Nĩ ũgwĩka ũrĩa tata wanyu arakwĩra? Ndũnjĩre. Nĩ ũkahikia Mahira mũthenya wa rũciũ? A gift for you. Really? That's it, Maua ni pro. O ware ciringi 379 ni turagucokeria ngiri 6 ireta cashback. Tuhurire thimu kwetukira 0790 300 300. Kwigwatira rugambi rwa rwimbo reke Ngai arie thiini wa thimu-ini yaku hinya *811*445#. Ririkana Inoro ni mucii wa aini othe.